Bũrũri ĩyo kwanja nĩ yarĩ ya mbere kuga yes, Gen Z mũragwo. Ĩyo nĩ ngoma na ndigũtiga kuga mbu ona wangĩra na thumbarũ, ona ndirĩ ndahaica thumbarũ ũkaũngĩre, ona ndirĩ ndamĩona, no kũigua njiguaga thumbarũ. Thumbarũ ĩhana atĩa? Nĩamĩrehe ndĩmĩone. Ĩĩ, nĩ ndĩrutĩire kuba kupona. Ndakwĩra wĩra ũrĩa Ruto mũnene arutĩte nĩ kũraga Gen Z. Ũcio nĩguo tũngĩmwĩra wĩra ũrĩa mwega arutĩte Kenya, gũtũraga na ciana citũ. Ũcio no ndĩmũhũrĩre guarantee ona matu-inĩ Ngai no amũigĩre mbeca icio aratenganga, aratenga, aratenganga cia gũthiĩ gũtheca ng'ombe, anga nĩ irathuria. Ndiraiguire atĩ nĩ nyimbu ndoro, nĩ nyimbu, anga nda agũre ndawa icio athiĩ atũtwarĩre kũrĩa thibitarĩ, tondũ tũrĩ anogu, tũrĩ anogu nĩ Ruto, tũrĩ anogu na nĩ thirikari yothe. Yes, thirikari ĩhana ngoma. Ĩ, waigua ngĩmĩta shi shi, no menya cembithĩte atĩa caitani shi shindwe. Gĩthĩka mũno mwĩrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ no mũthenya ũngĩ tũkĩte ũguo tũgaceracera gũkũ bũrũri-inĩ, na ndagĩka ĩno tũraria nawe twĩ gũkũ mwena wa Nyahururu, gũkũ nĩ Laikipia County, na tũkĩrĩ haha na mũtumia mũkoretwo mũkĩona gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria agĩtirendi mũno, agĩkorwo akĩnegena nĩ maũndũ, nĩ ũrĩa akoretwo akĩrakario nĩ maũndũ matiganĩte. Nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia nĩwe ũ, ona atarĩ aratũmenyithia nĩkĩ kĩmũrakarĩtie, akorwo agĩtũmenyithia we nĩwe ũ, nĩkĩ ekaga gũkũ ũguo. Na mbere ya maũndũ macio mothe, nyambe ndĩmũmenyithie njĩtagwo Karanja wa Gatwa, na andũ nĩ a Chuma Moto TV, na tũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno haha, na nyambe nengere mũndũ ũkĩũkaine ta DJ Sonny M, nĩwe mũruna ũrĩa tũkĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, nake akĩmũgeithie na nĩgetha tũkaribicĩre ũrĩa tũkĩrĩ na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya mũno. Ũmũthĩ tũramemerekia kuma kaunti ya Laikipia, gũkũ nĩ Nyahururu taũni mwena wa thoko. Aingĩ aitũ nĩ monete mũtumia ũyũ marĩa aragerera na akauga atĩrĩrĩ, maratheca ng'ombe citũ cindano nĩkĩ, tũraga ndawa nĩkĩ, o mathiĩ Karen nĩ maraga ndawa. Nĩkĩo tuoka gũkũ twaranĩrie nake tũmenye makĩria nĩkĩ kĩratũma ũnegene ũguo. Ambe atũgeithie. Ĩĩ, amba ũtũgeithie na ũtwĩre rĩtwa rĩaku. Ũtwĩre marĩtwa maku na ũtwĩre gũkũ nĩkũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Muthoni, na kaingĩ nĩ njũĩo nĩ atumia aya wa Mwangi, na gũkũ twĩ Laikipia kwa mũmbunge ũyũ wĩtagwo ũ, etagwo atĩa, Karani, nĩkuo tũrĩ, na nyendagia tũkuo tũtũ ũrona haha, na hau nĩho hacũ, ndigwĩta rĩtwa rĩa hacũra tondũ nĩ rĩtwa rĩu ndiendaga kũrĩigua. Na haha nĩho Ngai akĩha ndathimagĩra ngakĩona o kanyamũ karĩa ndona, na nĩ ngoretwo ndakarĩtio nĩ thirikari ĩno mũno. Tũtanakinya hau hakwamba kũrakara rĩ, no tũkwendaga tũgambe tũkũmenye we wĩ ũ na umĩte kũ. Niĩ rĩ, gwakwa nĩ na haha Njororoko, handũ hetagwo Gatimũ wondi, na hau nĩho njikaraga. Ĩĩ. Waciarĩirwo kũ? Kũrĩa nyumĩte gwitũ gwĩtagwo Mũtaita na gũkũ kwa Ndaramĩya. Nona Mũtaita na kũu nĩkuo gwitũ. Ĩĩ, nĩkuo ndaciarĩirwo. Ũgacoka ũgoka gũkũ Nyahururu. Ngĩcoka rĩu ngĩũka gũkũ Nyahururu wĩra, nĩkuo rĩu ngoretwo ngĩruta ruta tũmawĩra ũguo. Gũkũ wokire rĩ? Ndĩna mĩaka ta 10, mbere-inĩ ĩyo ndaikaraga Naivasha, rĩu ngĩcoka ngĩthama ngĩũka gũkũ rĩu mũciĩ. Ĩĩ. Gũkũ mũikaraga na ũ? Njikaraga gwakwa na mũthee wakwa. Ĩ twana? Oi, twana rĩ, twana ndirĩ, no nĩ ndarĩ na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ very pain, ndiendaga gũcokera ndeto icio son, tondũ ndaheagwo ciana nĩ ũndũ wa pressure ũraiguire ngĩnegena rĩ, tũgakua. O ndaheo rĩ, tũgakua. So nĩ ũndũ wa medical condition ndagĩtarĩ makĩngiria, makĩnjĩra ndigacoke kũgĩa mwana, ndĩrĩre muoyo wakwa. Na nĩ ũndũ very pain, rũgano rũu ndiendaga kũrwaria mũno tondũ nĩ rũnjokagia. By the way ingĩrĩ na mwanake wĩ kĩndũ 32 to 34 years, na ndaheagĩrwo ciana icio Kenyatta, koguo nĩ ndageretie all the way ũrĩa ingĩka, no nĩ ũndũ wa pressure, ngwĩciria pressure ĩyo rĩ, nĩyo yatũmaga ciana igakua. Rĩu gũgĩkinya handũ ona ndacokire ngĩrwara ndwari yarĩ nene na ngĩrutwo uterus bado ĩkĩrutwo na ngĩkĩiganĩra tondũ nĩ wendi wa Ngai. Kũrutwo uterus rĩ, warĩ wendi waku kana nĩ Aca, ndagĩtarĩ? nĩ kũrwara, nawe ĩkĩrwara, ĩkĩrwara nyamũ ici ciĩtagwo fibroid, ĩkĩndindĩka mũno ĩkĩrutwo, na tondũ rĩu ndagĩtarĩ nĩ anjĩraga nĩ tondũ nĩ twakũgiririe ciana hatirĩ bata wa gwĩka atĩa, wa gũikara nayo, so ĩkĩrutwo ũgĩikara ũguo. Pole sana. Nĩ pole sana na nona na tũgĩũka tũtikũmenya ndeto ta icio na nĩ pole mũno nĩkĩo ona ndarikĩra nani mũno. Mwĩroreri nĩ ũkoretwo ũkĩona mũtumia ũrĩa akoretwo akĩaria na tũraiga thikũ ici tũraiga we warakara andũ a kwĩĩka ngero we aria ona mũndũ ũngĩ Gachagua nĩ akiugire ona warakara mũno ũine rwĩmbo na nĩ wega kwaria andũ a gweterera ũkire na maũndũ ũguo ũkue rĩ kana wone ũndũ mũru rĩ aria kĩrĩa kĩ ngoro gĩkume na no ũkorwo gĩka muoyo na mũtumia ũyũ nĩ akoretwo akĩoneka kũrĩa agĩkoretwo akĩrakarĩire thirikari akorwo arakarĩire agĩkorwo akĩrakarĩte nĩ ũndũ wa thirikari mũno nĩ akoretwo arakarĩte mũno nĩ ũndũ wa thirikari na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũmũcarie nĩgetha akĩyarie wega nĩgetha rĩngĩ no hakorwo na mũndũ ũkũmũigua na thirikari onayo no ĩkorwo ĩkĩona na ĩkorwo ĩgĩtĩkia ikinya rĩa gũkorwo ĩgĩtwarithia Akenya wega na ngwĩciria Wamwangi rĩu nĩ wahorera. Ndĩ sawa rĩu. Rĩu wĩ sawa. Ĩĩ. Na nĩ pole sana na rĩu no rĩu no tũingĩre ũtwĩre nĩkĩ gĩkũrakarĩtie Nĩ thirikari. Na marakara maya maku rĩ mambirie rĩ wĩra waku wambĩtie rĩ kwanja? Wĩra ũyũ nĩ wa tene na wĩra ũyũ thiĩte ũkĩharaga nĩ ũndũ wa mathĩna ma mwĩrĩ. Ona mathĩna ma mwĩrĩ tondũ nĩ ndarwarire arthritis, nĩ ndĩ pressure. Rĩu nĩwona ndawa iria nyandĩkagĩrwo nĩ ndawa ndawa cia arthritis nĩ ndawa very expensive mũno. Tondũ ingĩtara ndawa iria nyuaga kwanja he ĩmwe ya ruo ĩyo ibataire kũmĩnyua ĩna ciringi 85. He ĩngĩ ĩtagwo Cox B ĩyo nayo ĩyo no nginya nyue o mũthenya nĩgetha ndige kũigua ruo. Na tukania na pressure, tukania na ingĩ ciĩtagwo Neuro 40 tondũ arthritis nĩ ĩkomagĩra nerves. Ngwĩciria no kũrĩ o mandagĩtarĩ ma kũni understand ũrĩa ndĩrauga. Koguo nĩ ngoragwo ikomeire nerves cia kũgũrũ gũkũ. Koguo ngakorwo kĩrĩa mathĩna marĩa ndĩnamo nĩ ta korwo nĩ ta wĩra ta ũyũ hatirĩ rĩu nĩ nguo to nginya mũndũ agũre. No ũke ũtinde haha rũcinĩ mũthenya mũgima na wage kĩndũ ũngĩendia. Rĩu na rĩngĩ njũkaga haha rũcinĩ nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ngorwo nyumĩte nyũmba nacio ngamba ngakomba ka 50 haha njetereire rĩrĩa ndĩrĩendia gatamba haha nĩ ngũgĩcokeria ũcio. Kana ngathiĩ he ndagĩtarĩ wĩ harĩa nĩ ndĩmwendete mũno tondũ ndirĩ ndathiĩ ho akanjokithia nĩ aneaga ndawa nganyua. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩndakarĩtie nĩ thirikari ĩno rĩ, Ruto atũraga orũraga gũkũ agĩtwĩraga nĩ agũtũteithia, okĩte agĩtwĩraga nĩ agũteithia mama mboga atĩ atũrute rũkũngũ-inĩ rũrũ tũthiĩ na kũu mbere tũikare wega. No ma niĩ ngeretie gũcaria ũrĩa Ruto atwĩkĩire ngona no gũtũhinyĩrĩria. Rĩu kĩrĩa kĩratũmĩte ndurwo mũno hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndagũrũka biũ kũu media-inĩ rĩ. Ta imagine ũguo tũhinyĩrĩrĩkĩire mũtumia ta niĩ wĩna kĩrĩro kĩu ndiragirĩka. Augĩte aratenga mbeca atĩ athiĩ agathece ng'ombe na mbũri atĩ cithondekwo. Na mũtumia ta niĩ ndirarĩra ũguo sorry tondũ ndirĩ ndawa. Wathiĩ kũrĩa gwĩ kĩmũbango kĩu ũraigua gĩgĩta kĩa ngoma na kĩu nĩ kĩa ngoma nĩ gĩa caitani. Tondũ ũrathiĩ kĩrathondeka o mũndũ ũrĩa ũkomete wondi. Wathiĩ waneana namba ũrĩa twaneanaga ici cia NCF rĩ, ithuĩ twaneanaga o namba ya kĩbandĩ ĩno ya NCF ya mbere. Wathiĩ wekĩra namba rĩ, ũrerwo nĩ andũ acio a thibitarĩ auga nuru, nitoĩ nuru nĩ ndũ. Haya, ũgakĩ nĩ ũrĩ tondũ ũkĩrĩ na ruo no ũgũkĩrĩha. Arabu wathiĩ thibitarĩ rĩ, andũ aya ndakarĩte ma biũ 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 biũ. Orĩ mathiaga thibitarĩ Aga Khan na Nairobi University, gwĩtagwo kũrĩa Nairobi Hospital na Aga Khan nĩkuo ndĩmonaga kũrĩa kwa Dr. Gĩkonyo. Kũu nĩkuo mahũragĩra mbeca citũ tondũ ithuĩ tũtirĩ tũkĩmũrĩhagĩra ucuru. Tondũ rĩrĩa ndakĩrĩha kanjũ haha rĩ ciringi 50 tondũ nĩ ndĩhaga Friday na ngarĩha Tuesday. Mbeca icio makoya magathiĩ o mathondekagwo no ithuĩ raia tũkuage na gũkũ thĩ. Thaa ici Soni ũngĩthiĩ kũrĩa nginya Panadol ndũngĩona haha district ĩno, ithe tikuo thondekagĩrwo, ndũngĩona. Haya, rĩu nĩ ngiuga ĩ kaunti nĩ yagĩkire wega nĩ yakĩnjiguĩrĩire nda nĩ ĩkĩndahagĩra NHIF ici. No ona warĩhĩrwo ndagĩtarĩ nowe wa tũhũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩruta kũndũ kũrĩa. Pressure twarwarie, ta rĩu nona ici ndawa, ndawa ici ndagĩtarĩ arĩkirie kũnũti nginya ndĩna depression. O acio a district makĩnũti, nona nyandĩkĩirwo nyuage kĩ ĩmwe ũtukũ na he ĩmwe itagũrĩte ĩyo na ndiĩrĩgĩte kũmĩgũra tondũ mbeca nĩ ciagire, ndĩcikombainage ngakoma tondũ nĩ ndagĩirwo nĩ depression. Nĩ maũndũ marĩa tũreka atĩa tũragerera. Ũgacoka ũkaigua thirikari ĩno ndĩraigua ta ingĩmĩrĩa atĩ ũraigua arũme na atumia arĩa ekĩrire kũrĩa ũraigua mũthenya ũmwe bilioni 2 nĩ irathira. Andũ aya me haha mangĩũka maheo milioni ĩmwe ĩmwe rĩ, no tũrĩre ũguo ndirarĩra. Bilioni icio maiyaga rĩ, mangĩgũragĩra atumia ta ithuĩ ndawa. Nĩguo rĩu andũ aya ndĩraigua niĩ mandakarĩtie. Ĩno nĩ thirikari ya niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndĩ na mĩaka 50 na gũthiĩ igũrũ. Tiga ũguo maugaga mũcee Moi. Moi nĩ Moi arĩ Ngai Ngai. Ũyũ nĩ gũtũnina, gũtũrĩa, gũtũmariza, na ndiũ kũrĩa tumire, tondũ nĩ ona ndiĩ ũyũ na nĩ Saũlũ. Nĩwona Saũlũ ũrĩa warĩ warĩ kuo kũrĩa maandĩko-inĩ, ũthamaki wa mũndũ ũyũ ũhana ũũ, mũndũ ũtarĩ na tha. Mũndũ ũyũ rĩ, kuma rĩrĩa aingĩrire no tũtarire oragire Gen Z na agĩũragaga atumia na ciana agĩtũtwaraga kware. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩmũganĩra. Rĩu niĩ ndĩraigua ndakarĩtio nĩ thirikari ĩno totally enough, na erwo na akinyĩrwo, tondũ nĩ njũĩ nĩ agũkinyĩrwo, atige gũtũthumbũra hakiri, tondũ niĩ ona nguga depression ĩno ndanyitire niĩ hĩndĩ ya Uhuru ndiarĩ na depression, koguo niĩ nyitĩtwo nĩ depression nĩ mũtũrĩre ũrĩa Ruto aratũiga naguo. Atumia aya othe me haha na cia airĩtu aya othe, mũndũ angĩkũitũrĩra son, andũ nĩ arwaru, na nĩkĩo ũrakora andũ nĩ mareita. Niĩ nĩ ndanakira ngeciria gũkua, ngarigwo atĩrĩrĩ, ndĩ mũrwaru, ndirĩ thutha, ndirĩ mbere, ndirĩ ciana, ndirĩ mũndũ ingĩ, ngĩciria njoe mũkanda hĩndĩ ĩmwe, no ngĩkira ngiuga atĩ ndoya mũkanda atĩa, reke ndĩkire o ũguo ĩ, Ngai no ũgoka wĩke atĩa, ũndeithie. Niĩ so nĩ ngiraga rĩngĩ ndeciria ũhoro wa thirikari ngarĩra, ndona news atĩ ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ĩ, hĩndĩ ĩno kũrarĩ mũthenya wa rĩrĩ, mũthenya wa corruption, nĩ ũraũririkana? Ũyũ mararagia ũhoro wa corruption anga wa Day. Nyamũ icio ũkaigua Kenya birioni igĩrĩ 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 nĩ irora mũciĩ, nĩ irora gũkũ Kenya. Ithiaga na nyau, kana tio maiyaga? Ende tondũ nĩ maugaga nĩ ciiyagwo, nĩ kũrigwo marigagwo nũ ũiyĩte mbeca icio. Nĩ matikoragwo makĩmenya nũ ũiyĩte mbia icio. Haya, nĩwona nyamũ ici ĩno ĩno arauga aroka gũtheca ng'ombe icio, ona ĩyo nĩ corruption. And I'm very sure nĩ corruption, tondũ angĩrathire ekĩre maĩ ma sewage-inĩ, athiĩ agĩthecaga ng'ombe mahiũrie mabirioni macio ma mbeca mathiĩ nacio. Koguo niĩ ndĩrenda thirikari ĩcirie kerĩ. Oguo orũraga gũkũ akiugaga nĩ bishop, anga kandiũ kaugaga nĩ bishop kana augaga nĩ nakũ. Oke agĩre mũthĩni na gũkũ thĩ, tondũ nĩ matũnyarirĩte andũ aya. Ndĩ mũture biũ nĩ thirikari ĩno. Nĩ thirikari na gĩko. Mũgĩthurwo na mũkĩmũthura ithe ndaigire nĩ aroka gũteithia andũ a thoko, kaĩ inyuĩ tondũ we ndĩrona wĩ wa thoko rĩ, mũtirĩ mũbango mwabangĩirwo rĩngĩ, mũtiteithĩtio ũndũ ũrĩkũ? Ndakwĩra wĩra ũrĩa Ruto mũnene arutĩte nĩ kũraga Gen Z. Ũcio nĩguo tũngĩmwĩra wĩra ũrĩa mwega arutĩte Kenya, gũtũraga na ciana citũ. Ũcio ũcio no ndĩmũhũrĩre guarantee, ona matu-inĩ Ngai no amũigĩre. Gũkũ kũngĩ guothe nĩ nothing, gũtirĩ kĩndũ ekĩte, na kũiya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ekĩte. Tamba nyambe ngwĩre, Adani ũyũ aretagwo anga Adani ũyũ ũrathiaga kũrĩa airport na aratũruma agĩtwĩra tũtirĩ twathiĩ. Rĩu angĩkorwo ndihotete kũhũnia nda rĩ, nĩ kĩwanja kĩa ndege ngũmenya kũrĩa kĩrĩ. Na nĩ gũtũruma aratũrumire, ũmenye mũndũ ũyũ nĩ mũtũrĩku ũru mũno, aratũruma nginya na kĩwanja na nĩ gitũ. Kĩmũndũ kĩu kĩretagwo Adani ararehaga gũkũ bũrũri ũyũ rĩ, agakĩhe contract, ĩrarĩ contract ya mĩaka 30. Arendaga kũiya na nĩ aiyĩte, tũnjigua gũkũ mũkĩnegena gũkũ kwĩ mbeca anengeretwo. Mũndũ ũyũ nginya gũtwendia nĩ aratwendagia na arenda gũtũthinĩkania anine bũrũri. Na ndigũtiga kuga mbu ona wangĩra na thumbarũ, ona ndirĩ ndahaica thumbarũ, ũka ũngĩre. Ona ndirĩ ndamĩona, no kũigua njiguaga thumbarũ. Thumbarũ ĩhana atĩa? Nĩ amĩrehe ndĩmĩone. Ĩĩ nĩ ndĩrutĩire kuba kupona. Ĩĩ reke nduĩke mũtumia. Oh! Nĩ ũraigua ndĩrauga? Nĩ arehe thumbarũ. Niĩ ona nĩ nginyĩte mũico. Mimi nimefika mwisho. Ata kũnjĩra nĩ angĩre na njarie ma, tondũ ona anjũraga hana kĩmathi, ona ndakunĩkwo na gũkũ tĩri-inĩ na gũkũ no ngatetagĩra Kenya, tondũ ũyũ nĩ mũndũ tũnyarirĩte biũ, na nĩ guoya aratwĩkĩra. Nĩ agĩhe thumbarũ nduĩke mũtumia wa mbere gũkuo na thumbarũ Kenya. Nĩ guoya arekĩra andũ, na no ngwaria ona oka kũngĩra na thumbarũ, nĩ ũrĩa ndĩraigua nginyĩte ngũngĩkinya thaa ici, thaa ici ona ndigĩkĩkuĩte mũthenya kuma rũcinĩ ndiranyua ndawa cia pressure. Njetereire rĩrĩa ndĩendia gacuka haha thiĩ nganyue ndawa cia pressure. Ndikuĩte, I'm dead dead, nĩ nguĩte, ndirĩ ũndũ ndiretigĩra ona hanini, ndirĩ ũndũ ndiretigĩra. Hĩ, na thirikari mũndũ ũkĩgene ta president arĩa mangĩkĩmũkinyĩra mwakĩigua mũkĩrakarĩtie andũ gũkũ ũguo, na no we ndĩrona ta Ruto ta arakĩgeria kũruta wĩra, nĩ time tũtakĩmũhete, nĩ mahinda. Woi, time irĩkũ? Nona mĩaka ĩno ĩngĩ atigaria ĩrĩ, tondũ nĩ aramenya oka gũkũ ground tũkamũingatithia gũthiĩ akũmũiya Ngai. Rĩu nĩ hĩndĩ agũtiga bara magoti mothe, hatirĩ kĩndũ agũtiga amwĩkĩra. Ndakwĩra ũndũ ũrĩa mwega tũgũtũra tũganagĩra Ruto no kũraga Gen Z. Na marakĩgeithanirie na Uhuru nĩ ũndũ wa gũthondeka bũrũri. Kwanja gwĩka tiga atĩa? ũguo, nona Uhuru ũcio, Uhuru nĩwe ũtwendetie. Nũthiĩ kanyamũ kangĩ ndĩmũnegeneire. Araregire kũma ngoro ũguo tũromĩte nĩkĩ? Reke ngwĩre, ũnjĩrie ĩtagwo atĩa Chuma moto. Chuma moto. Reke ngwĩre ũmũthĩ ũyũ, ici ndahina ndĩciĩtaga ndahina, mathiaga kũgeithania nĩgetha ma protect indo ciao na me protect o enyewe, no ti niĩ. Hatirĩ ngeithi cirandeithia na kĩ? Tondũ nĩ marageithanirie, nĩ njagire gũka haha rũcinĩ gũcaria kĩrĩa ndirarĩa. Akĩrĩ rũrĩrĩ rwaku rũraka. Rwa ngoma ndirenda kwanza kĩnyamũ kĩu gĩtagwo Mount Kenya, ndiendaga gũkĩigua, tondũ rũhoro ũcio tũtũraga twĩragwo rwa Mount Kenya, anga magonania anga meke atĩa rĩ, kũu nĩkuo gũtũithie bũrũri na thĩna. Na niĩ nĩ ndienda kwĩra nginya andũ aya marauga haha, niĩ korwo ndorio ndauga mũnjaruo, mũgĩkũyũ. Na mũnandĩ tũinũkithie mũciĩ tũcarie kabira ĩngĩ tũthure tondũ aya matũrĩte macekoroga hau magĩtũiyaga. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mekaga no gũtũiya. Na ngũrie ĩ, Ĩ. marakara maya maku mothe rĩ, matiumanĩte nĩ ũndũ wa Rigathĩ kũingatwo? Niĩ andeithagia na kĩ Rigathĩ ũcio? Ũcio kwanja onake andeithagia na kĩ? Tondũ ararĩ hau thirikari ĩyo mĩaka ĩrĩ rĩ, aregete kwĩra mũnyanyawe nĩkĩ oke ũrĩa mahithiũrũkaga gũkũ magĩtwĩraga nĩ maroka gwĩka botoni ya emu oke atũgĩre haha. Niĩ ona ndirĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ ingiuga ũndeithĩtie. Othe nĩ gũte. Othe hatirĩ. Nĩ Na gũte. ndĩrona kamegũthondeka bũrũri ũguo Ruto aragĩka. Ngai wa matu-inĩ. Uhuru ũcio ũrageithania na mũnyanyawe ũyũ rĩ, mageithania we na Raila rĩ, nĩkĩ matigire matwĩkĩra? Andigirio haha na no ho ndĩ. Ĩĩ, koguo gũtirĩ mũtongoria wĩ bũrũri ũyũ ũngiuga nĩ anagĩra mama mboga na gũkũ thutha. Nĩ stress tupu. Ĩ mũtongoria ũmwe angiuma na thome oke haha kũigĩre wĩra mwega, hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũtiga marakara? Mangĩndeithia rĩ, he kĩndũ ndirauga, ndiraria na bitterness ĩyo tondũ ndiganĩire. Nĩwanyita? No mangĩndeithia rĩ, na ona mandeithie maririkane atĩrĩrĩ, kũrĩ atumia angĩ na gũkũ mena pressure. Kwanza kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndĩrenda nginyĩre thirikari, ĩtũgũrĩre ndawa, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta ũgima wa mwĩrĩ. Ma ona ũngĩkorwo wĩ mũhũtu, na ũkorwo wĩna ũgima wa mwĩrĩ, wĩ sawa. No ũngĩkorwo ndũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ rĩ, wĩ mũndũ we. Nĩ magũre ndawa marehe bũrũri. Mbeca icio aratenganga, aratenganga, aratenganga cia gũthiĩ gũtheca ng'ombe anga nĩ irathuria, ndiũ ndaiguire atĩ nĩ nyimbu ndoro, nĩ nyimbu anga nda. Agũre ndawa icio athiĩ atũtwarĩre kũrĩa thibitarĩ. Tondũ tũrĩ anogu, tũrĩ anogu nĩ Ruto. Tũrĩ anogu na nĩ thirikari yothe. Yes, thirikari ĩhana ngoma. Waigua ngĩmĩta shi, shi, no menya shi ĩminĩte atĩa? Shaitani. Shi, shindwe. Nĩ thirikari ĩcindwo kabisa. Na, na ti, na ti, na ti mapepa mwĩ namo, nĩkĩo mũra-, nĩũkwaria? Nĩũkwaria? Niĩ, ithuĩ tũtirĩ na mapepo. Mũndũ ũrĩa wĩna pepo nĩ Ruto. Tondũ rĩrĩ, areka maũndũ atambĩte gũtũmenyithia. Akoma ũguo eciria tũkũrara Kĩrĩnyaga agatũroria kũu. Okĩra rũcinĩ eciria tũgũkoma Gĩthumo kũu nĩkuo tũgũkoma. Agĩthiĩ kũgĩra Adani rĩ, anga Adani ũcio ũretwo Adani rĩ, nĩatigĩte atwĩra. Nĩ ũramwĩrĩte tũnemetwo nĩ gwaka Ombeyoti. Angĩtiga birioni icio marĩia igĩrĩ, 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 igĩrĩ o rũciũ o mũthenya rĩ, mangĩcicokanĩria matingĩaka airport. Ningĩ ndiakĩra o airport nĩ nyũmbũkaga ngathiĩ mũrĩmo. Nĩ oke ake gũkũ. Nĩ oke anjakĩre bara. Niĩ ona kĩndũ kĩrĩa ingĩenda njakĩrwo nĩ bara no ti airport. Ona ndimĩũĩ kana nĩ ya blue. Akosa mũndũ ũrĩa ũngĩnjigua rĩ, arĩ ũka ngue ĩ, athiĩ anyonie airport nĩ ndũ, menye nĩ ĩrĩkũ ĩyo ndarumirwo ngĩragwo ndirĩ ndakinyanga. No menye airport ĩyo nĩ wakĩte tondũ no ũkĩrutaga igoti. Igoti, ndingĩruta igoti. Kwanza nĩ ambie atũme Subaru ĩyo handũ ĩndware ĩkanjũrage ĩthiĩ ĩnjũrũrie airport. Kana ĩgũtware thibitarĩ. Kana ĩndware thibitarĩ tige kũmũnegenera. Sha, sha, ndirakũna sha, nĩ ndakwĩra ũrĩa ĩminĩte. Sha, shi, shaitani, shindwe, nĩguo ĩminĩte. Tondũ we agĩthiĩ kũrĩa ĩrakwĩra ĩna nuru, nuru kwanja nĩ ndũ. Kĩnyamũ kĩngĩ gĩkandĩkaga U ũũ, na ũũ ũguo, na ero igĩrĩ, ũkonio ĩgwa nuru. Ũthiĩ ũgacarie mbia ũthondekwo. Na rĩu Shindwe kabisa. ndũmĩrĩri yaku kũrĩ atongoria aya marakĩrĩ hau makĩmũrigicĩirie aya, onokorwo akiuga ndũrakĩenda Mount Kenya ĩkĩgwetwo rĩ, aya Mount Kenya ta Kimani Ichung'wa makĩmũrigicĩirie. Kwanja nĩ ngoma. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ? Ngoma. Ngoma ĩyo nĩyo ĩrendetie bũrũri. Ĩyo kwanja nĩ yarĩ ya mbere kuga Gen Z mũragwo. Ĩyo nĩ ngoma nĩyo yakani ona Kaba Ruto ningĩ. Ĩyo nĩ ngoma. Mũgĩkũyũ mũru mũrogi. Ũcio nĩwe tũrogete. Nĩwe twendetie bũrũri ũyũ. Mahakirwo na mbia citũ. Mamirioni macio mahetwo kũrĩa kwa Adani nĩ macio. Aya aingĩ manyita ndakwĩra tiga itarĩ hinya. Matingĩrara Kenya, nĩ niĩ ingĩrara Kenya. Niĩ ndĩ iki gũkũ. Acio atongoria othe me kũu. Na ndiretigĩra, ndagwĩta ngoma ĩrĩa nene mũno wa Ichung'wa. We nĩwe wendirie nginya Rigathĩ. Kwanja Gĩkũyũ gĩtirĩ hakiri ndĩmambĩrĩire. Matirĩ. Mũtũtirĩ hakiri nĩkĩ? Mũtirĩ hakiri tondũ mũrendirie mũndũ wanyu. Kwenda gũkũria atĩrĩrĩ, chuma moto. Nĩ ũrĩ wona Njaruo, ta rĩu Njaruo, Raila nĩ athire akĩgeithania na ũrĩa na agĩkira rĩ. Nĩ ũrĩ wakora Mũnjaruo ũrarĩrĩra Raila? Nĩ ũrĩ wakora ona mageithania? Gĩkũyũ tũtirĩ hakiri na ndigũkĩrakĩria hau. Nĩ tũrĩgĩa rĩrĩa tũrĩmenya kũgĩa. Na rĩu tondũ mũndũ kĩũke nĩ ta Gachagua nake nĩ akiugĩte nĩ egũkĩheana mwerekera wake ũrĩa mwena tũgũkĩrũmĩrĩra rĩ. January rĩ. Hihi nĩ mũgũkorwo rĩ mũkĩmũrũmĩrĩra kũringana na ũguo Niĩ ũrĩa ndakwĩra harĩa nginyĩte. Ona mũrũ wa maitũ angĩnyuma thome anjĩre ndĩmũhe kura ndingĩmũhe. Nginyĩte mũico tondũ andũ aya mathurwo rĩ, mathiaga kwĩhang'ĩra, gũtirĩ ũndũ matũteithagia. Niĩ na thaa ici ndirenda tũthuri rĩu tũtũ, reke ngwĩre. Mwaka wa 1992 rĩ, ndarĩ kĩirĩtu kĩeyũĩ, ndarĩ Nairobi o ngĩthũkũma. Kamũndũ gaka getagwo Ruto rĩ, karĩ minister anga wa youth, anga yetagwo youth 92 ya Kanu na Njirũngũ, na ndiũĩ kũrĩa Njirũngũ atũire. Koguo andũ aya matũraga mahũraga kamũbira handũ harĩkũ? Matiumaga mahanire Kenya harĩa State House manyitire ũguo nĩ yao. Rita rĩrĩ tũgũcaria ona tũcaria mũrara ndiũka njimuonaga gũkũ mĩrira-inĩ agĩtwo mũrara rĩ, ũcio nĩwe tũgũthura Gen Z. Mũingate ngoma ici tondũ mwarega gũcingata tũgũtũra na thĩna. Thĩna wa piũ mso. Na rĩu tondũ ũrauga ndũgũthurana ĩ, na nĩ ũrauga nĩ ũrenda tũcenjie o andũ aya makoragwo Ngacenjia thirikari-inĩ. ti aya ngacenjia na mũndũ ũngĩ ti aya me thirikari-inĩ kumĩre kĩmũndũ kamũndũ kangĩ na gũkũ ona niĩ ndĩ ona ithuĩ gwitũ rĩ kwĩna ndigiri ici ingĩthiĩ kũrani Kenya. Na ndiũĩ kana we nĩ ũiguĩte mũhuhu ũrĩa ũratuĩka atĩ mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ya Kenyatta rĩ nĩwe ũgatuĩka vice president 2027. Ngacionera gũkũ mĩtandao-inĩ no mariganĩrwo kura no niĩ ndĩna Nĩwe wĩnayo. Ĩĩ kura ni mimi niko naye. Aya mangĩkũitũrĩra kura nĩ ithuĩ twĩ nacio. Ĩĩ na matigatũruta mũhuko tũmaikĩrie. We are the decider. Nona Kenyans tũngĩhũthĩra hakiri njega na tũtige kuona ũkabira, twambe tũige ũkabira kando. Tuone tuone kĩoneki gitũ ithuĩ ithuĩ twĩ gũkũ thĩ. No tũhote gwetha mũthamaki ũngĩhota kũgarũra Kenya ĩno. No tiugage gaitũ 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 karĩ. Niĩ ndingĩhota kũcaria mũndũ nginya Rigathĩ ũcio ndingĩthura. I know Rigathĩ. Niĩ inyuĩ mũrĩ ma brother ciakwa iria ina gũkũ thutha. So niĩ history ya kĩndũ gĩtagwo siasa rĩ nĩ njũĩ. Koguo au hiyo yote ni kitu sumu. Waenda kabisa to change. Na andũ arĩa mangĩhota gũcenjia Kenya no ithuĩ. Ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũcenjia kĩ? Kenya tũngĩnyitana twĩ raia kabira. Nona rĩa Gen Z iraumĩrĩte. Kabira ciothe ciothe cikĩrũrũngana barabara. Tũngĩgeka ũguo rĩ twagĩcenjia Kenya. Na tondu maraiga maundu mao na mamwika thaa ici maraiga 2027 nĩ ũrĩkũnene hena mĩaka ĩtatũ na makaiga kwanja kwanja atumia inyuĩ a thoko nĩ mũriganagĩrwo na ihenya mũno maraiga 2027 nĩ mũgakorwo mwariganĩrwo tondũ nĩ megũka na maũndũ ma kũmũhaka ma nĩ rĩngĩ nĩ mekũruta wĩra mamũcenjerie tũmaũndũ ũguo moke mamũhe mbeca na tũbeca. Na nĩ hega tu ndikundi kana nĩ ũkonete ĩ ndathomeire atumia ũngĩmera macha ujinga maka makahenio 200 ka 50 makaheo gĩcuka kĩngĩ koragwo niĩ ndikĩendaga gũkĩona niĩ ndoya kĩndũ gĩa ciaca kĩa ngoma makahenio magacoka magatigwo mangethetie tani ũguo rĩu ndirarĩra haha rũci ũyũ nayo ngĩmakora tiga nĩ gũkira makirĩte na gũkũ rĩ mena ona kũrĩ ona ũngĩ wĩna rũnene kũngĩ nĩ mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ. Na Wanjikũ rĩu nĩ ihinda rĩaku Wanjikũ umĩre na ndũgetigĩre nĩ gũticwo nĩ ndumbarũ. Niĩ ndiramĩtigĩra no kĩhoto gĩakwa ũcuru ũrĩa ndĩhaga angĩkorwo we nĩonaga ndawa gagakanina kũrĩa ũguo na ũcibitũ kũu na niĩ heo kĩhoto gĩakwa tondũ ndĩ mũripa curu wa Kenya. Mũmbunge ũcio wa gũkũ nĩ arutaga wĩra. Ĩyo nĩ tũkũmugĩra mbu ĩyo nĩ ngoma ĩngĩ karani ona njĩrĩgĩte kũmuona hĩndĩ ĩngĩ okĩte thuthĩtie tondũ nĩ athuaga ĩ ndiũkĩre agĩũka agĩtiga heni atumia a gũkũ thĩinĩ atĩ nĩ aroka athire nakũ akĩte kũmahenia atĩ nĩ aroka kũmakĩra thoko anga nake rehe kĩmũndũ kĩarĩ gĩtungata nĩ mwakĩirwo thoko atumia hihi nĩ mwakĩirwo ona wifi ndoigua nĩ mambĩrĩria kũnegena nginya wifi nĩ mahoririe ũnjĩre atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio nĩ mũmbunge kana nĩ ta ĩ nĩ wamenya thirikari ĩrĩa ĩrĩa andwaru meciria mũthamaki ũyũ nĩ mũrwaru meciria nĩoĩ ndĩkĩkũra arorwo mũtwe niĩ onakorwo ndĩna depression yake ya kũngia rĩ onake nĩ mũrwaru tondũ mũndũ mwega biũ wĩna hakiri ng'ima ndangĩoya microphone ta ĩno nyitĩte ĩno niĩ no ndongorie bũrũri kwĩ Ruto niĩ no ndongorie bũrũri kwĩ Ruto ndĩ wa class 5 ndĩ wa class kĩ 5 no ingĩingĩrwo State House tu gĩa mũndũ ũkũnjĩra do write this is because is this rĩ no ndongorie bũrũri kwĩ Ruto rita rĩrĩ rĩ tatire kana nĩ ihinda rĩa gũtega mbeca cia gũthiĩ gũtheca ng'ombe na kĩrĩa tarĩ rĩngĩ tarĩ rĩngĩ ũnjĩre ti mũrwaru hakiri ũyũ ũyũ nabataire atongorio na we na mbunge ici ciake ĩ atwarwo kũrĩa Mathare niĩ ngĩamba gũtwarwo thibitarĩ onake ambe atwarwo Mathare. Wa Mwangi auga thirikari ĩno nĩ ndwaru no thirikari ĩno yaingĩrire na mahoya mahoya ma Ngai ĩno yaingĩrĩirwo na kanitha ti thirikari ya Ngai reke nyambe ngũthekie Ruto nĩ Ruto na no harĩa atarĩ aratwĩra atĩrĩrĩ kũrĩa State House nĩandĩkĩirwo mene Pekeri na Peresi ũngĩkona mũndũ ekũregwo nĩ mũtungatĩri ũcio nĩ mũthiru biũ ũcio nĩ kũrigwo nĩ kũregwo nĩ maguta ma Ngai ũgatwara sadaka ĩgacokio ona ya mũrĩu nĩ ĩrĩ yacokio ya mũrĩu nĩ ĩrĩ yacokio atarĩ mũndũ mũrege nginya nĩ Ngai biũ biũ ũyũ nĩ kwĩringĩrĩria areringĩrĩria no nĩ mũrege ndĩrarorire gũkũ TikTok-inĩ ndĩrona kana kaigana Ruto mami ataki kuona rito mwana ũtoĩ Ruto nũ na ũtarĩ wamuona na maitho amuonagĩra TV-inĩ ũcoke ũnjĩre ti thirikari nũme nĩ mũrege mwana nĩ oĩ Ruto no araigua ndaramwenda kũmuona ndakonire Arauga staki Ruto. gũkũ TV Ũtakiona Ruto ũnjĩre mwana ũngĩregwo nginya nĩ mwana karegwo nĩ kanitha ona mũrĩu ndarĩ aingatwo kanitha ũyũ nĩ Ngai ũmũingatĩte. Ĩĩ, na nĩ mwandĩkĩre mene pekeri perezi nĩkĩo ũrona akĩrũgarũga agĩthiĩ gũcaria Uhuru nĩgetha aheo advisor. We ũrona Ruto ta atereire makinya kũ? Atereire makinya rĩrĩ, ambĩtie agoka na ũrũme mũno. Bũrũri ndũruta andũ aya ti andũ aya ti andũ a kũrutĩra kĩongo. Agĩũka na ũrũme, hamjui mtajua. Nĩkagĩtwĩra ũguo Busia, hatujui tutafanya nini, tutajua. Angĩokire nĩguo ambe athikĩrĩrie ground. Atige gũthikĩrĩria Waicũng'wa ũrĩa maramwĩra kũrĩa Waicũng'wa ũcio mũgũrũki wa icere twendi. Angĩambire oke ground, no no toguo rĩu ndĩranegena. Amenye gũkũ thĩ rĩ ũrĩa kũhana. Ambe acoke thĩ agĩcoka gũthiĩ rũga. Na ikĩo ndakwa niĩ ndĩna hakiri no hote gũtongoria gũkĩra kĩrimũ gĩkĩ. Tondũ okire na ũrũme, nĩkarĩ matigagia no sorry. Ndakwĩra ũũ, nĩ hau nĩho atereire makinya. Na harĩ kaũndũ angĩcenjia, njuge o ũguo. Angĩũka gũkũ ground agĩre mama mboga to ũhunyũkĩire gũkũ rĩ, oke atuoete rĩ, ta makana kwĩricũkwo no twĩricũkwo. No aga gwĩka ũguo, Ngai wa igũrũ mathani, tũgĩthiĩ gũikia kura hĩndĩ ĩyo, agakorwo akũnjĩte, tiguo meraga Ruto aime na cotton kũrĩa Sagana. Ciake agakorwo atigĩte ekĩrĩte bagi yake arore Sugoi. Na tũkuona kamarakara macio mũgakorwo by 2027 mũtigakorwo Niĩ kwanja ta makwa matingĩthira. Makwa matingĩthira na thirikari ĩno. No acenjirie acenjie biũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ingĩigua hitani. Ĩno niĩ Ruto athiaga kwaria ngamba ngaroku kĩrĩa. Ngaroku TV. Njigua ta nguoya ga TV kau gakwa na nĩ karĩa ka mambo samani ndĩkaringithie thĩ. Ndige kũigua Ruto. Tondũ he always he talk nonsense. Ta ira ũraigua akĩaria atĩa? Aragia nonsense. Gũtirĩ kĩndũ aragia gĩa gũkinyĩra mwananchi. Na tondũ nĩ ũrauga oke ground rĩ, tondũ nĩ aroka ground na atua kwarĩria andũ makauma rĩ, ekũingĩra atĩa ground? Ĩndĩ ndiamba ndambara kwĩra mũca mũndũ ũyũ nĩ mũrege nĩ Ngai. Waregwo nĩ maguta ma Jehova tiga kwĩringĩrĩria. Ũyũ ũrĩa waiguire thikobu mirioni 5 ingĩreherwo mirioni 5 ingĩrara rungu na kũrĩa tĩri-inĩ ndĩhithĩte mirioni 5 ikaregwo nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩ mũrege biũ. Tondũ nĩ ũrogire nginya Anyoro aretwo Anyoro ũyũ wa na gũkũ ũyũ wa kanitha wa Angirikani rĩ Sabiti rĩ akĩtũmĩra ũrĩa wa Bungoma akamwĩra acokie mbeca ciarutirwo anga Sunday ĩrĩgĩte gũthiĩ. Ta njĩra mũndũ ũcio nĩ mũrege nĩ Ngai. No ũguo ũrona aregetwo nĩ Ngai noguo tũmũregete. Na tondũ no mũrĩtwo nĩ mũru na mũkerwo mũrĩte. Kĩnyambe ngwĩre ndaigua ndiretwo atĩa gũkũ? Mũnjĩtaga atĩa? Njĩtagwo Mwasimio. Aya manjĩtaga Asimio. He mũtumia ningire na nyanya na gũkũ. Akĩnjĩra thiĩi na kũu na mũrogi ũcio wanyu na mũrĩu. Ngĩmera atĩrĩrĩ, asikobu na bishofu rĩ nĩmakĩoerere. No na mararũire mbara. Mararũire mbara nene. Rĩu koguo nĩ kuga atĩ tũngĩathurire Raila tũngĩrĩ handũ hegega. Reke ngwĩre. Ndiendete Raila atĩ tondũ ndiamenyaga ũrĩa ndireka. Mũthuri ũcio nĩ amekoma hakiri. Mũthuri ũcio nĩ mũtongu. Ndarĩ na tamaa ya indo. Ningĩ tũngĩamũheire kura akinye kũrĩa nĩ ũndũ wa gũkena rĩ, akĩhorera. Karua nowe ũngĩikarĩire gĩtĩ. Tũngĩamũheire gĩtĩ, angĩathire nĩ ũndũ wa gũkena akome state ha? Koguo akĩoni, a Uhuru aya, matũtingĩhinyĩrĩirio ũũ. Nĩ ndekĩte mathabu. No niĩ tondũ njiaranĩirwo na haha, njiarĩtwo na haha, na haha nĩho nyumĩte. Ndamenya mũthenya ũmwe wa mwana tũkarĩra. Rĩu arĩa marĩ a Runda, na arĩa marĩ a Azimio, tũraina gĩcandĩ gĩkĩ. Arĩa marĩ a Runda ona anga nĩo mararĩra mũno. Na nyambe ngũthekie. ngũthekie. Nĩ macokire makĩnyitana na Ruto rĩu thaa ici me hamwe. Niĩ neke ngwĩre, ona niĩ korwo no niĩ Raila rĩ, ĩĩ ciakĩrĩagwo ngirĩte na nĩ mwakĩndegire. Ndũreke ndĩhĩrwo tu anjũrũre gũkũ na rĩrĩa mĩaka ya UN ndekuonania gũka gũkorwo haha kũmũthigina rĩngĩ. Kĩu kĩa UU. Nĩ ndiramenya ndegũkĩona. Rĩu arĩhĩrwo tu reke mũthĩ aceracere na mbeca cia Kenya onake akĩrutaga ũcuru. Ĩĩ reke aceracere no kaĩ nĩ araringa thĩ no aroka haha kũmũthigitha na ndirĩ haraihu na nĩ ũkandirikana. No kanjetha. No naga kĩu kĩa UU. Kĩu kĩa AU ĩyo. Acoka gũkũ nĩwe gũthigitha Ruto na no ũkandirikana. Mcoka hũrĩra thimũ. Ũrĩa ũkaigua news icio mũthenya wa mbere na nĩ niĩ ngakũhũrĩra tondũ ngoragwo ndĩ makini mũno na ma news. Thikĩrĩria ya bũrũri ũrathiĩ. Agathigithwo. Na woni waku Na rĩu tondũ andũ arĩa mwarĩ nao kũrĩa kũu wakiuga we wakĩrĩ kwa Azimio, andũ a Joho, a Junet, arĩa makorwo magĩtetera mũndũ kĩũkene ta Raila mũno. Rĩu ningĩ nĩo thaa ici mambũrũkĩte nĩo maratetera Ruto mũno. Kenya rĩ. We ũrarega gũkorwo ũgĩtetera Tamba Ruto nĩkĩ ũthikĩrĩrie. mwena ũcio? He kanyamũ karĩ o hau kirimbu-inĩ. Ndorĩtie Mbadi atĩrĩrĩ rĩrĩa okire akiuga nĩegũcokia matengere maya matũmĩte mumĩre barabara mũgĩthoithaga. Ngĩmũria nĩkĩ kĩu oka aingĩra unda-inĩ ona kĩega agarũrũkanie mama mboga na ciana ciako. No igua nĩ ndorĩtie kĩũria kĩu gĩ kũu TikTok-inĩ wathi wacio nĩ ũrĩciona ciothe. Kĩndũ kĩmwe kĩa atongoria arĩa me Kenya rĩ, nĩ wandahuhu, na ti wandahuhu ũrĩa ũthakaga. Nĩ wandahuhu, maheo mbia rĩ, makariganĩrwo nĩ ithuĩ. Tondũ andũ acio nĩ mbeca magũrĩtwo nacio. Na niĩ nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ĩno yarĩ na Gen Z rĩ, Ciana icio nĩ wana ciarutĩte wĩra ũcio wothe marutire na makĩũraga kwanja mwanake wa ndiune mũno wetagwo Mathai. Niĩ ona nĩ ngĩhoya o ũtukũ ma nĩ ndirikanaga nyina wa Mathai. Na mwanake ũngĩ warĩ wa Kĩambu ma warokaga gũthianga Njĩrĩmani. Ngeikia kĩratũ-inĩ kĩa mũciari ũcio. No nama nama Ruto tondũ nĩ tũgakinya matu-inĩ kwĩ Ngai we we gwaikio riko na caitani gatagatĩ tũheagĩre mwena. Rĩu kwa Ĩĩ, ndagĩka ĩno- tũheagĩre mwena. Ndagĩka ĩno ndagĩka ĩno rĩu tuge atĩ ta Ruto nĩ eyumĩria haha rĩ ũngĩmwĩra atĩa? Ngai ona ndigenda kũmuona tondũ ingĩamba kũmũringana maya maratathi ĩ ambe ndĩmũringane maya maratathi tondũ mũndũ ũcio hinyĩrĩirie andũ gũtũhinyĩrĩria. Niĩ ndĩ mwega ndirahota kwĩitũrũra soni ĩ mũndũ ũraremwo nĩ kwaria ĩ ũrĩa ũkirĩrĩirie marakara ta macio ndĩna mo ngoro-inĩ na nĩ makirĩte gũkũ ĩ marahũra mbomu nĩmo maingĩ gũkũ aya andũ ũngĩ makorwo mũndũ ena rwake rũrĩa angĩrũgamia arie ĩ nginya marũni nĩ twaremirwo nĩ gũkua tarĩu nĩ kwĩrwo rũni he rũni ona ũmũthĩ itarĩ ndarĩkia ndiamerĩte hĩndĩ ĩngĩ moke ndaremirwo nĩ kũrĩha rĩ moke manjoe manyambe o hau nginya president amere ndĩna rũni ndaremirwo nĩ kũrĩha kũndũ gũgĩka atĩa. Haya, ũngĩheo ndagĩka warĩrie president, mwarĩrie. Niĩ ũrĩa ngũmwĩra rĩ ngiraũndi ti kwega na wĩikare wĩ ngiraũndi ti kwega no na andũ acio makũrigicĩirie hau makwĩre ndauga ti kwega ũcoke gũkũ thĩ ũgĩre ũtũgĩre na gũkũ thĩ na mbeca icio ũrathiaga gũtenga cia cia kũthĩnja cia kũtheca mbũri na anga na ngũkũ itige gũthuria rĩ ũcitware kũrĩa thibitarĩ ũtwambe ũtũgũrĩre ndawa. Niĩ ndienda ndawa. Ĩ, na na kĩnyamũ gĩkĩ warehire gĩtagwo SHA caitani cindwe rĩ ũgĩthondeke kana ũcokie NHIF ĩno ĩno yarĩ njega mũno ĩno ndĩrĩ yahe stress mũthenya ona ũmwe okorwo na SHA ĩno nĩ ya kũiya. Mwana mũthenya haha hena kamũthioro karathioro no gwakĩragwo kĩna nuru nuru-inĩ ũrona ĩkĩrĩte nuru ĩno ĩrauga ĩna nuru rĩ na mũtumia wĩ hau na maheni. Ngai ũngĩkorwo kwĩ mũndũ wathiĩte college ya maheni nĩ Ruto. Niĩ nĩkĩo ndiraria ma ithe ndithiaga college institute aroka hwainĩ agatwĩra ci nĩ ĩraruta wĩra cibũ akoragwo athiĩte kwa karara-inĩ akamenya nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra nĩ akoragwo athiĩte koguo niĩ njaragia reality tondũ nĩ ngoragwo thiĩte kũu na ngakora kuo na Ngai na tamba ũtige rĩu one rĩu nĩigua nginya andũ acio nĩ maroria atĩrĩrĩ no atĩ no nginya ũkome thibitarĩ nĩ wĩici na nyamũ ici ndĩrona ta merũmwo na wandani na nĩ magoka kũnjĩra ĩ ũũ merũmwo na wandani nĩ mbia marakora. Ũmũthĩ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ maira birioni ĩmwe cia SHA na ndiri icio cia Adani. Ndiũĩ kana nĩ wonete ĩyo. Na system nĩ ĩregire kũruta wĩra. Ĩhang'ire tondũ nĩ wĩici. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ ndakwĩra nĩ wĩici mũtheri haha SHA hatirĩ kĩndũ na nĩkĩo ũraigua ndĩreũmĩrĩria na ũmĩrĩru mũnene kũmĩta SHA caitani ci cindwe ĩcindwe biũ nĩ caitani ya nyamũ atũcokeria nĩ SHIF ĩno augaga gũkũ nĩ kũraiywo ona makĩiyaga marĩ ega ĩ tondũ twagĩthiĩ rĩ nĩ twathondekagwo ona makĩiya nĩ ega maiyaga na tũgathondeka na tũgathondeka. Ĩ, SHA ĩno nĩ SHA ya wĩici na ũmenye nĩ tũtirĩ akĩgu ndakwĩra ndĩ wa classify we njigua ũgĩtwo Dr. William Ruto we wĩ university ndarĩ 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 London ndĩ mũgĩ gũkĩra na ndakwĩra ũmenye niĩ ona no ndongorie bũrũri gũkĩra tondũ wĩ mũndũ mũkĩgu mũno we. Rĩu ndũmĩrĩri yaku ndũmĩrĩri yaku kũrĩ wa Kenya nĩ ĩrĩkũ? Rĩu nĩ akenya ngũmera mũkĩũmbe na mahoya ĩ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ na mũndũ ũyũ tũtingĩhota kũmũgĩra kũrĩa twamũgĩra nĩ tũgũkua. Rĩu mweterere tũhoe Ngai mũtige ũrimũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgĩthurana rĩ mũkamba gũthikĩrĩria mũkamba gũthikĩrĩria tũkorwo mwathikĩrĩirie ndi otokorwo ndingĩikarĩte haha na media mũkamba gũthikĩrĩria nĩ ngamwĩra tũgathura ũ ĩ mũkabuata nĩ niĩ ngamuonia rĩ nĩ mũthamaki wanyu gũkũ Nyahururu mũkoka ndĩmwĩre ũyũ ndamwĩra ũyũ nĩ mwega rĩ tucoke tucoke ĩ na ndamũthaitha andũ aitũ mũtikanacokie Ruto woi na Rigathĩ wake ona Rigathĩ mũtikamũiguĩre tha atĩ tondũ nĩ ararũra gũkũ akiugaga nĩ aingatirwo aingatagwo nake nĩ mwago aingatagwo nĩ mwago aca onake nĩ mũgĩkũyũ tũtikũmũhũra no gĩtĩ ex tũtikwenda niĩ ndikwenda andũ acio a tene gũkũ. Na rĩu tondũ nĩ gũtuĩkaga yarega mahoya ĩ ĩkaigĩrĩrwo ngundi Rĩu ngundi ũrona rĩ ta tũgũthiĩ mwena ũrĩkũ? Ui, ciana citũ Tũtuĩke maandamano. Ĩ. Mweka maandamano rĩ ui nĩ akũmũraga na ithuĩ ndiramwĩria ndakwĩra wĩra ũrĩa mũnene nĩ kũmũikia kũrĩa kware ĩ ti ihu rĩa mũthuthuma atĩ rĩtigaciarwo karĩ mĩaka ĩtatũ rĩ nĩ ti mĩingĩ ti ihu rĩa mũthuthuma tiganai nake niĩ aya marũrũngano ndikwenda no nĩ ciana icio ciaku na maico menye manga thirikari ĩno nĩ ya ngoma rĩ mũndũ ũrĩa weragwo atĩ nake nĩwe woragaga airĩtu rĩ makĩmũrekereria ta wĩihũrĩrie hau njekaga ti tũkua ũbara ona rĩngĩ ũbara nĩ ndũ ndĩ mũrakaru soni. Na tũkĩrĩkia ĩ before ndaigua tũkĩrwo ũhoro wa Linda Mama. Aya, Nĩ mũthuri ũrĩa Linda, ũhoro wa Linda ũyũ he Mama. mwanake wĩ haha nake ũyũ aya tũrutaga wĩra na haha thoko. Linda Mama watunyanire, Ngai nĩ ndĩramakire mũno Linda Mama nĩ watunyanire. Ũgĩtunya rinda mama, ndiraiguire mwana atĩ ũngĩheo mwana atarĩ mũkinyu natharĩ ũrĩa tũheagwo mwana atakinyĩte rĩ, nĩ ngiri na ciathira rĩ, wĩrĩhĩre. Ta kiuga mwana arindwo mweri ũmwe ĩ, ũnjĩre kũrĩa ũkũruta. No ĩ, we nĩ aciarĩte akaigania. Ciana ici airĩtu aya me gũkũ rĩ, megũciara, nĩ megũciara? Matingĩciara. Tũtingĩciara nginya andũ marona ciana cia gũthiĩ gwĩka ũrĩa. Mwanake ũrĩa suspect kwenda 10,000 cia gũthiĩ kũrĩa gwĩka ũrĩa na atindaga haha nĩ mbemba ya haha. Coke tu ĩno atarĩ thirikari nguo. Nguo biũ. Dead dead government. Nĩmatũire mũno na mbunge yake. Rĩu ũcio ũcio na Waicũng'wa erwo ũũ. Magathondeka kĩ- Waicũng'wa kĩrĩa erwo ũũ. kĩngĩteithia vijana. Nĩ wonete kanyamũ ndĩmũcinĩte? Twamũcinire harĩa thoko ĩrĩa. Tũgĩcina gĩcuka kĩarĩ ho thiũ kĩumĩte na mũtumia na kũu tuonire gĩcuka tũkĩgũrũka. Na nyambe ngũthekie. Mũndũ ũrĩa ũgoka na kĩama gĩtagwo unda gũkũ. Agwete unda gũkũ. Nĩguo akamenya unda nĩ ta kĩimba ũkĩigĩrĩra andũ haha mbere. Ĩyo ĩretwo unda ĩyo. Na nĩguo yamũkenetie, na nĩguo yamũkenetie mugaga nĩ acenjirie. No menya he andũ ningĩ mwamũmene amenetwo mũno. No rĩu ningĩ agĩũka ningĩ mũkiuga nĩ acenjia tondũ nĩ oka rĩu ningĩ na kanitha. Ndaigua ũyũ arĩ rĩrĩ kumbe ndani ni umbwa mwitu athiĩte kũu e umbwa mwitu kwĩhitha he Ngai tondũ korwo mũndũ ũcio arĩ na Ngai rĩ ciĩko iria ekĩte ndangĩkĩte twamũikarĩria gĩtĩ o ũguo 2 weeks nĩ ndirikanaga athiĩ gũkũ Busia agĩtwĩra hatujui tutaju tũtikĩmenyete rĩu. Na rĩu wonaga gĩtũmi gĩake ta rĩu agĩka campaign nĩ agwetaga mũno andũ a bodaboda, mama mboga. Wona gĩtũmi gĩake thikũ ici kwaga gũkorwo akĩgweta andũ acio nĩ kĩrua na ona ta rĩu aingĩra ambirie gwaka JKN aigĩte kwambĩrĩria na thoko. Agĩkinyire kũrĩa endaga, agĩkinyire kũrĩa endaga, ithe ndendaga watũhenie nĩgetha aingĩre kũu no amenye ma ya Ngai ũguo ndirarĩraga arĩrĩaga irio igatuĩka maĩ nĩ inegene rĩrĩa rĩ ngiraũndi ma Ngai na Ngai ndakũhoya wĩ matu-inĩ ũmwagithagie nginya toro ma Ngai okorwo Ngai ndĩraigua ũrĩa ndiraiga mũndũ ũmwagithie nginya ta thayũ nginya gwake mũciĩ Ngai ũmwagithie thayũ aikarage ahana ta mũndũ wĩ maĩ me irũtũ-inĩ ona aikarĩire ũthamaki ũcio wa ngoma. Aga thayũ rĩ bũrũri ũtegũgĩkorwo na Nĩ thayũ. age ũtwage ona rĩu ndakĩrĩ na thayũ ĩ niĩ ndirĩ na thayũ wanga wanga wĩ na thayũ niĩ ndirĩ ũngĩngira kũhingũrĩra ngoro ĩno mĩke operation ĩ nĩguo ngĩmenya ndirĩ na thayũ. Koguo ũrera andũ Tũhinyĩrĩte ũrera andũ biũ. atĩ mĩaka 3 ti mĩingĩ makirĩrĩrie no 2027 nĩ makagĩa. Ĩ handũ ha kũragwo ĩ na mĩaka 3 no ĩgũthira ĩ tũtige gũthiĩ kũmũ ũũ nĩ nyamũ, this is an animal we ũcio ndiagũtũragĩra ciana. Horerai, horerai, ona no age gũkinyia hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai ũraigua toguo ndirauga nĩwe harĩa matu-inĩ na nĩ aranyona ndĩ haha, nĩ kũrĩ Ngai. Ĩ Hĩ mwĩroreri-inĩ tũthiĩte wega na tondũ haha twĩna aikari a Nyahururu matũrigicĩirie haha ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao na tũtanamba nĩ tũgũkorwo tũgĩcenjia position nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ nao tondũ hena aingĩ mũno marenda marĩa megũkorwo makĩenda kwaria no mũtumia ũyũ nĩ agĩkorwo akĩaria na nĩ mũkĩiguire ona akĩrĩ mũrwaru na mwakĩigua mathĩna marĩa akĩrĩ namo tũtanamba kũmweherera no nyende akorwo akĩheana namba yake na nĩ tũgũkorwo tũmĩandĩkĩte haha ũguo o support yothe ũngĩkorwo nayo nĩgetha nginya agĩkorwo agĩthiĩ thibitarĩ agĩkorwo akĩona nginya gĩa kũrĩa nĩgetha na weko tũmũnyitĩrĩre o hanini o harĩa we ũngĩkorwo ũkĩhotithio nĩ Ngai tũtanamba gwaranĩria na aikari a gũkũ amba mahe namba ciaku no mere marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Josephine Muthoni Mwangi na namba yakwa ya thimũ rĩ nĩ 07 12 32 70 40. Macokere rĩngĩ. 07 12 32 70 40. Ndirahoya ndeithĩrĩrio hone niĩ ona kĩndũ kĩrĩa tu ndirarĩrĩra nĩ ũgima wa mwĩrĩ tondũ ndaire niĩ nyandĩkĩirwo ndingĩ afford na maica marĩa ndĩnamo gwĩka ũrĩa gwĩthondekithia na nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno haha tondũ tondũ twaikara na inyuĩ ũguo rĩu mwena ũyũ ng'andĩte ũyũ gũkũ guothe nĩ kũgandĩte koguo niĩ ndahoya mũndũ ũrĩa ũngĩndeithĩrĩria hone tondũ ũgima wa mwĩrĩ wĩ bata na nĩkĩo ũrona ngĩnegena tondũ korwo ndĩna ũgima wa mwĩrĩ ndingĩikarĩte haha thĩ koguo ndahoya ndeithio thondekithio hone. Tacokera namba rĩngĩ na uge rutaga marĩtwa marĩkũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0712 32 70 40 ĩrutaga Josephine Mwangi. Josephine Mwangi. Mwangi. Josephine Muthoni Mwangi. Ĩĩ o ciothe. Josephine Muthoni Mwangi nĩ wega tũmũnyitĩrĩre nĩgetha akorwo nginya agĩgĩthiĩ thibitarĩ na ona tũkĩmũhorahorerie marakara macio make nĩgetha tũkĩhote gũgĩkinya 2027 wega rĩrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ na rĩu nĩ kũrũgama tũkũrũgama DJ Yes, Sami. nĩ kuma tũkuma haha na before tũrekereirie wa Mwangi no njũrie kĩũria na he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ rĩrĩa mũthenya wĩ mwega ũthũkũmaga mbia ta cigana? Ta rĩu gũthũkĩte ta rĩu no na kuma rũcinĩ takĩ ndirendia kĩndũ rĩu nĩ thaa 7 koguo na ranji ndiũĩ ngũrĩa kĩ nĩwanyita. Koguo ona wandia mbeca nyingĩ 200 300 tũnyamũ tũtũ Nĩkĩ wendagia? Tũcuka tũtũ tũcuka tũu Kamwe wendagia atĩa? He twa 50 he tũthurari tũrĩa wona harĩa twa ciringi 30 rĩu kwanza tũu ndethire ĩ tondũ ici ingĩ nĩro ciagaga kũgũrwo ĩ no nona karĩa kendio rĩendie tũthurari ta tũna nĩ 120 rĩu nĩ ngwamba kũgũra ndawa ya ruo tondũ ndawa ya ruo nĩyo rĩu ona nĩ ũndũ wa kwaga ũhoti rĩ ndawa iria ibataire gũ treat arthritis rĩu ndinyuaga tondũ ndingĩhota kũgũra koguo ĩbindaga ngũre o ndawa ya kũnina kĩruo kĩrĩkũ no ĩrĩa ya treatment hasa ĩtagwo anga thoroku rĩ harĩ ũndũ yandĩkĩtwo haha nĩ ndagĩtarĩ ĩno rĩ ĩno niĩ ndingĩ afford kwĩgũrĩra ĩno ona ingĩenda ĩno ona ĩno athororiki ĩyo ona ingĩenda ndingĩhota kũmĩgũra tondũ nĩ expensive na nona thiaga after 2 weeks ĩgathiĩ ĩkongererwo after 2 weeks ĩkongererwo ngũcoka ndĩmĩke atĩa. Haya, na haha ndona wandĩkĩirwo book the clinic. Clinic ũthiaga after thikũ cigana? Rĩu ona nĩ ndigĩte gũthiĩ muco ndathiĩ kanjĩkĩra nuru nĩ kũruta 300 na ona ndona ndagĩtarĩ ũcio nĩ ũmuone ũguo na maitho aya maratathi akwandĩkĩre ũguo enda ũkanunue ndawa tũtũraga harĩa kĩnyamũ kĩ harĩa ũguo nĩ ona ndatigire gũthiĩ nyua ndawa cia ruo tondũ ona ndathiĩ na ndĩna kĩrĩa arĩ maranjĩra ĩna nuru toĩ nuru nũ rĩu rĩ ithe tindĩkirĩre niĩ na ruo rwakwa nyũmba ĩno SHA gũtirĩ kĩndũ ĩraruta na atige gũtũhenia. We nĩ woete SHA ĩyo? Ĩni gũtakĩrĩ ũndũ itacenjetie na ngĩthiĩ nginya kũrĩa aratuire obici o icio SHA na makĩnjĩra kaunti no ĩrathiĩ na mbere na kũndĩhĩra no na ndathiĩ kũrĩa ndĩraruta wĩra ĩkauga ĩna nuru koguo njokaga mũhuko ndakorwo itarĩ mbia niĩ ngeinũkĩra no ndiũ ndĩrĩ ona ndamĩteire kiriniki ĩyo no thire rĩu ningĩ ndĩmĩbuku rĩngĩ tondũ ona ndathiĩ ndĩragĩthiĩ gwĩka atĩa na hatirĩ kĩndũ ona ndiga gũthiĩ thibitarĩ gwakĩ tondũ no ndagĩtarĩ tu oe maratathi akwandĩkĩre akũnengere wathiĩ harĩa ũguo no ndawa cia mĩnyoo ciatigarire kũu otokorwo nacio nĩ thiru rĩu harĩa irĩ. Koguo mwĩrori despite everything nĩ wega tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra wa Mwangi ona nĩgetha angĩkorwo akĩhota kũgũra ndawa na nĩ wakĩona nĩ arakorwo akĩya na ũngĩona mũndũ akinyĩte gũthiĩ kwĩyaria kũrĩa social media kũnegena nĩ kwĩitũra marakara make na thaa ici ũngĩingĩra nginya kũndũ guothe ũrathiĩ arĩa makĩroragĩra andũ a thirikari aya tondũ nĩ gũkĩrĩ ona Agĩkũyũ na nĩ njũĩ nĩ marakinyĩrwo nĩ ndeto ĩno na nĩ njũĩ nĩ marakorwo makĩona maũndũ maya mothe ndĩrakorwo mũranegenerwo na Ngai ndangĩreka muone thayũ ũngĩingĩra nginya ngari-inĩ ũrakora tu andũ makĩnegena wathiĩ thoko ũrakora tu andũ makĩnegena ũrĩa mahinyĩrĩirio nĩ thirikari wathiĩ kanitha-inĩ nginya andũ matarĩ maingĩra kĩthomo maima gĩthomo andũ me thukuru andũ mekũ andũ othe no kũnegena nginya mũndũ etoro ararota ũrakora andũ no kũnegena maranegena nĩ wega mũkorwo mũgĩthikĩrĩria inegene rĩrĩ rĩothe mũranegenerwo a Kĩmani Ichung'wa a Betty Maina arĩa othe marasupport mũndũ ũĩkaine ta William Ruto inyuĩ othe mũraigua Gĩkũyũ nĩ inyuĩ ndĩrarĩria tondũ nĩ njũĩ no mũhote kũmũkinyĩria na mũtige kũmũhenia Eric wa Mũmbi tigai kũmũhenia atĩ ground nĩ njega mũgathiĩ mũkehũrithia tũbica na andũ 10 andũ 20 arĩa mũrĩhĩte mũkaiga atĩ mũgathiĩ kwĩra atĩ president atĩ maiga mũthiĩ na mbere na Ruto macio mothe nĩ maheni na ti kwega na andũ nĩ maranegena ona ũngĩingĩra ngari-inĩ nginya andũ ta ũyũ ũrakora tu ũrakora nginya mũndũ mamenyanĩra hau ngari-inĩ marambia kwaria hau ũraigua makiuga atĩ thirikari ĩno kĩ na andũ aingĩ maiga nginya no ĩtũme ũgũrũke ona no ĩtũme nginya wĩite nĩ mũrakarĩtie andũ mũno kaba kũmwĩra ma ndũĩ ithuĩ tũrĩ o gũkũ ground nĩ tũreiguĩra nĩ kaba kũmwĩra ma ithuĩ gũtirĩ side tũtĩkaga na gũtirĩ tũraiga Ruto nĩ mũru no geriai gũtengeneza maũndũ geriai gũthondeka bũrũri twaranĩrie na aikari a Nyahururu mũkĩiguĩre tũmaigue tũigue kana o makĩrĩ akenu kana nĩ kwega kana gũtikĩrĩ kwega twaranĩrie nao maigana ũna tũigue. Ĩni tũrathiĩ mwena ũyũ wa thoko twarie na atumia aigana ũna. Yes, mũrona no tũrathiĩ na mbere kwaranĩria na aikari a gũkũ Nyahururu nĩgetha nao magĩtwĩre ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmatwara na nĩ makĩona rĩu ndakĩjoinwo mũndũ kĩũkaine ta DPP amba ũgeithie andũ arĩ we. Yes, eroreri aitũ othe ndakĩmũnyita ũgeni niĩ nyuma harĩa thutha wa kamera na ndagĩũka haha mbere nĩguo tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ. Nĩ tũgĩkoretwo na show nyingĩ mũno na tũgagĩũka gũkũ ground-inĩ nĩguo tũkĩmũmenyithie maũndũ ũrĩa makĩhana. Thirikari ĩrauga maũndũ nĩ mega, hena andũ marakĩhenia president, no ithuĩ twĩ ta media tũingĩraga gũkũ ground nĩguo tũgagĩthikĩrĩria mwananchi wa kawaida na twĩ na baba witũ haha ũguo. Kegere haha thutha wa kũingĩra haha gatagatĩ. Nĩguo nĩ egũkorwo agĩtũgeithia na atwĩre etagwo atĩa na arutaga wĩra ũrĩkũ gũkũ mwena wa Nyahururu. Niĩ njĩtagwo Kibaki na ndutaga wĩra wa mũtumba gũkũ Nyahururu. Kibaki. Kibaki. Kamwe family ĩmwe na tumĩte Othaya. No rĩu tũrĩ gũkũ Nyahururu kũu tũikaraga. O umĩte Othaya, o wĩ wa family ya Othaya. Nĩ twĩtainwo. Yes, rĩu no tũtarĩrie gũkũ Nyahururu nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Nyendagia mũtumba. Na maũndũ maikaire atĩa gũkũ? Maũndũ nĩ moru mũno mũno mũno. Tondũ president ũrĩa ũrĩ kuo rĩ Kuma rĩrĩa ambĩrĩrie siasa rĩ, ndarĩ aka nginya kĩoro. Ona cukuru ĩrĩa athomagĩra ũmũthĩ ũyũ no ya ndoro. Ũguo Ruto ndarĩ ũndũ angĩteithia binadamu. Aca. Rĩu no ũhiki areka ageka na Uhu na Ruto. Areka ũhiki na Raila, akona Raila ndagĩrĩire nĩ akũmũte, agacoka rĩu kũrĩ Uhuru. Ĩĩ. Na ũrona tũrona agĩthiĩ kwĩ Uhuru rĩ, nĩ ũrona ta makũnengera mwananchi kĩrĩa erĩgĩrĩire? Gũtirĩ kĩndũ mangĩnengera mwananchi tondũ auga marerĩrwo itĩ. Na ĩkorwo Uhuru ũcio rĩ, nĩ mamenanire na agĩka kombini Uhuru akĩmenwo nĩ andũ ao rĩ, rĩu nĩ kĩ kĩega? Gũtirĩ kĩndũ ũngĩte mũtumia ũcoke ũmũcokerere wĩna thayũ. Aca. Rĩu ũngĩenda akorwo agĩka atĩa? Mũndũ ũkĩgere ta president na thirikari na arĩa makĩmũrigicĩirie. Ruto ndarĩ ũndũ angĩka na ndũrĩ ũndũ ageka. Kũrĩ tondũ ena mĩaka ĩrĩ rĩ, harĩ karami akĩte ona kamwe thĩinĩ wa Kenya? Ndarĩ. Arĩ kĩndũ ekĩte? Ũngĩkona handũ Ruto arĩ, aracaria gĩa kũrĩa. Nĩ wanyita? Rĩu arĩ rĩu rĩu scandal ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, nĩ ya ng'ombe. Ya kĩrĩa nĩ ĩraremirwo, rĩu rĩu China cha nĩ iraremirwo contract ĩraheo mũndũ ũngĩ. Ũguo andũ a Kenya meterera gũteithio nĩ Ruto. Matirĩ ũndũ mangĩteithĩka, nĩ thĩna mũtheri. Rĩu mũndũ ũrĩa ũteithĩkaga rĩ, rĩu nĩ kwa ũrĩa president ũritaĩte angĩmũteithia nakĩ? Angĩmũrutĩra andũ kũ? Gũtirĩ ũndũ ũngĩũka Kenya the Central tũcoke kwa Raila, kwa Ruto, ona kũngĩthiĩ atĩa kana atĩa, tondũ ndarĩ na ũteithio naguo. Na arakiuga aroya president ũyũ ũrarĩ ho nĩgetha nĩ ũndũ wa kũnyitania bũrũri Amũhe tondũ gĩtĩ kĩrĩkũ? matirĩ na ũkabira. Amũhe gĩtĩ kĩrĩkũ? Onokorwo ndekũmũhe ndũĩ nĩ ekũhe Aca, rĩngĩ ndũĩ mũrũ wa wega mũndũ nyina. wakĩmũhe gĩtĩ. Egũkĩhe rĩngĩ mũrũ wa nyina. Kũhe mũrũ wa nyina rĩ, agĩteithia Kenya nakĩ? Ndahe mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũrũ wa nyina na Uhuru. Agũkĩhe arĩa marĩ na Uhuru akagwe rĩngĩ. Acio nĩ mathire, nĩ ecirie maũndũ mega, gũcoka na thutha, ndũĩ ndũngĩcokaga na thutha andũ ahotire, atĩ nĩo magũteithia. Aca, ko marĩ a bata nĩ mangĩahotanire ũkĩhotana. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri na mũthenya wa ũmũthĩ o rĩngĩ tũrĩ gũkũ kwa Just Save Home Appliances and Electronics na ngĩhiũka gũkũ rĩ, nĩ ndona ka dispenser very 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 unique kana ka dispenser ka mwanya mũno no karia tuthiĩte na mbere nĩguo wĩtie ka dispenser gaka rĩ, ndĩrenda ngorwo ngĩkũnengera namba ya Just Save Home Appliances and Electronics. Namba ĩyo nĩ 0720 616 098. Hũra namba ĩyo na uge wona kwa Kikuyu Star TV. Koguo rĩ, ka dispenser gaka rĩ koĩkaine ta Saratec, na ka dispenser gaka nĩ ka mwanya mũno ona ũngĩ compare na dispenser iria ingĩ, tondũ ũkĩrora haha ũguo rĩ, kandĩkĩtwo hot, cold, warm, no warora haha rĩ, kakĩrĩ na taps igĩrĩ, no nĩ karĩ na ũhoti wa kũruta maĩ mahehu biũ na oho maĩ mahiũ biũ na maĩ warm. Rĩu ndĩrenda nguonie features ĩrĩa ĩrĩ ya mwanya mũno, tondũ ũngĩrora haha thutha rĩ, karĩ na buttons igĩrĩ. Button ĩno ya mbere rĩ, nĩ ya gwakia ũrute maĩ mahiũ mũno, maĩ mahiũ biũ. Ĩno nĩyo button ĩrĩa ũrakia nayo, ũgatherũkia maĩ. Na ĩno button ya kerĩ rĩ, ĩno nĩ button ya kũhehia maĩ. Koguo rĩ, wĩna dispenser ĩno, no ũhote gũkorwo ũkĩgĩa maĩ very cold kana mahehu biũ, maĩ warm na maĩ mahiũ. Na rĩu kĩndũ gĩa kũmakania mũno kana kĩndũ very unique nĩ atĩ dispenser ĩno rĩ, ti ya mbeca nyingĩ, tondũ nĩ ya 4500. Ta makama dispenser ĩna features ta ici atĩ no ũhote kũhehia maĩ biũ, no ũhote gũkorwo ũkĩruta maĩ mahiũ, ĩrauma ciringi 4500. Koguo rĩ, oho rĩ, haha igũrũ nĩ harĩa ũngĩkĩra maĩ, koguo woka na cuba yaku ũgakorwo ũkĩmekĩra hau ũguo. Na oho haha kĩanda, o ta ũrĩa ũrakĩona, ĩkĩrĩ na ka cupboard. Ka cupboard gaka rĩ, nĩ ya gũikia tũkombe twaku, ũgagĩkorwo ũgĩtũbanga hau ũguo. Koguo ngũririkanio rĩngĩ, dispenser ĩno ĩũĩkaine ta Saratec, nĩ dispenser ya mwanya mũno harĩa ũngĩhota gũgĩkorwo ũkĩruta maĩ mahehu biũ na maĩ mahiũ na maĩ warm. Koguo o rĩngĩ, angĩkorwo no wende gwĩtia dispenser ĩno, hũra namba 0720 616 098. Na ngũririkanie o rĩngĩ, ũrĩa kũrĩa guothe ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũngĩtia dispenser ĩno no ũkorwo ũkĩreherwo. Kĩndũ ũgũkorwo ũgĩka no we kũrĩha delivery fee, na warĩha delivery fee ũrehagĩrwo dispenser ta ĩno nginya haku nja. Wakĩmĩona na wakĩmĩ confirm ĩ, no ũgĩkorwo ũgĩkĩrĩha mbeca icio ingĩ. O ngũririkanio rĩngĩ, nĩ makoragwo na kĩndũ kĩũĩkaine ta lipa mdogo mdogo kana kũrĩha o kahora o kahora. Tokorwo we ũrutaga twĩra, maybe ti twĩra ũrakĩona mbeca nyingĩ o hamwe, no ũke ũkaruta 500, ũkaruta 1000 after thikũ 2, ũguo ũguo nginya ũrĩkie. Warĩkia rĩ, ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo dispenser yaku. Na ngũririkanio rĩngĩ, gũkũ kwa Just Save Home Appliances and Electronics makoragwo na indo nyingĩ mũno. Nĩ marĩ fridge, nĩ marĩ kĩndũ gĩgwĩtwo TV, nĩ marĩ blenders, nĩ marĩ mariko na maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo ngũririkanio rĩngĩ, magĩkoragwo gũkũ mwena wa Ruiru Kĩhunguro, handũ building yũĩkaine ta CNM, opposite the Mark Hotel. Oho nĩ magĩkoragwo kũrĩa mwena wa Utawala. Opposite the training college ya nĩ GSU AP Training College. Koguo ũngĩenda kũmakinyĩra, hũra 0 hũra 0720 616 098. Koguo o rĩngĩ, tũrĩ na dispenser ĩno na nĩ ya mwanya mũno. Koguo ĩno rĩ, ĩragũcĩvĩra mahinda tondũ no ũkorwo ũkĩruga kahũa ndagĩka ndagĩka. Na oho o rĩngĩ, rĩrĩa kariũa gakanĩte mũno rĩ, ĩno ũroka o haha thutha, ũgakorwo ũgĩ shift, ũgagĩakia maĩ mahehu na maĩ maku makahĩa wega na ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũndũ mũkenu. Ndũkĩũre thimũ ĩno 0720 616 098, na wahũra rĩ, ũkwaria na mũndũ ũĩkaine ta Madam Beatrice. Nginya kahinda kangĩ rĩ, gũkũ nĩ kwa Kikuyu Star TV.